Yo, there's a boy. Mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Maybe TV ngwira haha niho mucie wigwe wi mucie riu thutha wa wanja asali na samidoh makire kirabuine ha kimwe haria Edday na magi perform wega no haragikinya handu ni hakinya ni ha back to back ni performance ile kikaine back to back iragituika ni ya gucinora na haria twakigwa wanja asali akinira samidoh wega akamwira ni agitirirwo thikũ cia kunywa akahonokia 50 akinywa ngiri nake samidoh agĩuka na comeback yake haria moto akimwira ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire hau andũ magagĩcangĩria mũno tondũ nĩma ndeto cia mũndũ ndakoragwo hatirĩ mũndũ ũkoragwo gwĩtiga we mwene rĩu mawoni ma andũ nĩ ngũrani mũno tũrona haha ta na tarigita auga atĩrĩrĩ this was so nice I enjoyed the mugithi Sarah kauga atĩrĩrĩ we need another day for this collab tondũ nĩ rakĩrĩire mũno andũ makenete mũno Gũya kauga atĩrĩrĩ this collab was fire yani kauga haha the comeback was very nice Gũya kauga the best combination ever no ni ngũrani ma mashabika kũgũtiga na video no kĩenjoy then comment how tika wa gũshare na gũsubscribe Miaki na Maybe TV o hinda rĩngĩ.